Kania ate turi aku no tubate na muhano waku na thĩinĩ wa gũtũũmba na mũhano waku noguo tũhete iheo nyingĩ mũtũrĩre-inĩ witũ, na koguo watũririkania tũgũcokeria kĩrĩa kĩrĩ gĩaku, na nĩkĩo tũkĩte haha gwĩtega ithuĩ enyewe na twarehe matega macio marĩ rũri rwa gwĩtega kũu kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩtega twĩneane kũrĩ we, twĩneane mũtũrĩre witũ kũrĩ we tũgĩgũcokeria ngatho ona toguo mheshimiwa witũ ekĩte anyitanĩire na aheshimiwa yothe na His Excellency the Governor and the Deputy Governor, na ũguo magoka mamenyete atĩ they don't belong to themselves, and whatever they have, and if whatever the position you have granted them, it's a gift from you. And that's why they have brought even this offering as a sign of that self-offer to you, as a sign of thanksgiving to you. Hamwe na Kristiano othe aya othe twarehe kĩrĩa o mũndũ enakĩo
niguo uthii na mbere gutuhe mawega maku uturathima giturathime githii na mbere gutugitira githii na mbere gutuhe ugima mwega wa ngoro mwiri na meciria na gutuhe thayu urathime micii itu family citu urathime bururi witu urathime kaunti itu urathime matura maitu urathime ona atongoria aitu othe aya me haha na aria angi matutongoragia mena yothe thiini wa bururi ona thiini wa kanitha atongoria othe uturathime no twike wega na twahoya uguo ni tondu ni twendete na ni ututhikagiriria na ni wamukagira ngatho citu ta iria turagucokeria umuthi twitikitie thiini wa Kristo mwathani witu Ngai kihoti othe ni akimurathime hamwe na matega manyu Ithe Mwana na Roho Mutheru. we mwathani ni tugukuhoya utuhotithie gutungata tutekuringiririo ututherie na wega waku na ututherie ni undu wa igongona riri turakurutira na twahoywo ni undu wa Kristo mwathani witu. Mwathani aroikara na ithuĩ ambatiani ngoro cianyu nĩtũcokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Ti-itherũ nĩ wega na nĩ kĩhoto na ũndũ mwagĩrĩru ũteithagia. Ti-itherũ nĩ wega, ti-itherũ nĩ wĩ mũtheru wĩ Mwathani na kĩrĩa gĩothe kĩũmbe nĩwe nĩgĩkumagia na kĩhoto tondũ thĩinĩ wa mwana waku Mwathani witũ Yesu Kristo na hinya na ũteithio wa Muoyo Mũtheru ni uturagia na ukagirithia indo ciothe na tutigagwita kirindi kigomane harĩ we nĩguo kuma irathĩro nginya ithũĩro rĩtwa rĩaku rĩteragĩrwo igongona itheru. Kwa ũguo nĩ tũgũthaitha Mwathani na wĩnyihia nĩguo matega maya tũrakũrehere magĩrĩrio wĩtĩka kũmagĩrĩria na njĩra ya mũtheru oro ũcio nĩguo matuĩke mwĩrĩ na thakame ya mwana waku Mwathani witũ Yesu Kristo ũrĩa ũtwarĩte tũrutage magongona maya. Ti-itherũ nĩ wega na nĩ kĩhoto na ũndũ mwagĩrĩru ũteithagia ũhonokia tũkũgathagia hingo ciothe na kũndũ guothe wĩre mũthenya na njĩra ya mwana waku mwene Yesu Kristo uge waku ũrĩa wombire indo ciothe na njĩra yaguo ũrĩa watũrekeirie mũhonokia na mũkũria kĩgĩa mwĩrĩ na hinya wa Muoyo Mũtheru na gĩciaro nĩ marĩa thingi ũrĩa kĩhingia wendi waku na nĩkuonera kĩrĩndĩ gĩtheru gĩatambũrũkirie moko make gĩtarĩ nĩguo eherie gĩkuũ na ona nĩ iriũka na koguo twĩ hamwe na araika na thĩ othe nĩ tũkwanĩrĩra ũkumĩ waku tukiugaga Thank you.
Either ore mutheru we mwathani githima gia utheru wothe kwagirire mutheru guo matwikire undu witu mwiri na thakame ya mwathani witu Yesu Kristo uria riria kunyanagirwo gitambiro akiendaganio ire mugate na acokia ngatho akiwenjuraga akinengera arũmĩrĩri yake akiuga oyani na mũrĩi wothe mwĩrĩ mwĩrĩ wakwa oguo marĩkia kũrĩa kĩona gĩkombe na acokia ngatho rĩngĩ gĩkĩnengera arũmĩrĩri yake akiuga oyani na mũmĩinyui wothe mũgĩkĩre gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ gĩgaitwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa tũingĩ nĩ ũndũ wa rĩũmĩra rĩa mawĩhia ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Rekei twanĩrĩre ũhoro mũnene wa wĩtĩkia witũ. Kwa ũguo tũkĩririkana kuona iruka rĩake mwathani tũgũtara mũgate ũtũro na gĩkombe kĩa ũhonokia tũgĩkũgatha tondũ nĩ watwĩtĩkĩririe tũikare harĩ we o na harĩa tũtagĩrĩirwo atĩ tũgũtungatage na nĩ tũgũthaitha wĩhinya atĩ twamũkĩrĩte mwĩrĩ na thakame tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Mwathani ririkana kanitha yaku ĩtambĩte thĩ yothe na ũmũrũme thĩinĩ wa rwendano hamwe na baba mũtheru witũ ti Francisco, mũthikabu witũ mũnene Philip mũteithĩrĩria wake ririkana ariũ na arĩ ithuĩ tũramakomire mehokete kũriũka o hamwe na arĩa othe marĩkĩtie gũkua ũmamũkĩre ũtheri-inĩ wa ũthiũ waku tũiguĩre ithuothe na nĩtũgũthaitha nĩguo twagĩrĩrwo nĩ ũtũũro ũtathiraga hamwe na mũciari mũkeni wa Ngai ningĩ Maria mũtheru Joseph mũthuri wa thingi ũyũ arekio na athure othe arĩa marũkĩrĩirie marĩ gũkũ thĩ na nĩguo tũkumie na tũkũgathĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũrũguo Yesu Kristo. Nĩ ũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake we Ngai gĩtũmi gĩothe nĩ ũkumagio na ũkumio wothe mũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka. Nĩtũkwĩyũmĩrĩria kuuga baba witũ ũrĩ igũrũ ũrĩa ũkwenda wĩkwo ũgũĩta igũrũ tũtũhe ũmũthĩ Yesu Kristo tũigana na ũtwende mawĩra maitũ ta ũrĩa tũhagĩra arĩa matwĩhĩtie. Mwathani maũru-inĩ mothe wĩtĩkĩre tondũ wa wega waku gũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ nĩguo tũhotithio nĩ tha ciaku tũikare hingo ciothe tũtarĩ na wĩhinya na tũtegwĩtigĩra kĩ kana kĩ twetereire twĩhokete na gĩkeno Mwathani Yesu Kristo wewe rĩrĩa arekio aku nĩngũmũtigĩra thayũ nĩngũmũhe thayũ wakwa ndũkarore mawĩhia maitũ no ũrore wĩtĩkia wa kanitha kũmĩiguithania na kũmĩcokanĩrĩria we ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ hingo ciothe. Rekei tũgeithanie ngeithi cia thayũ wa Kristo.
Onei gatume tangai. Onei uliotekagia mawehia mali. Ukenania ya meti ilo ile sisi